Nindakugeithia na ndakunyita ugeni muthikiriria wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo o haria hothe uri nindakunyita ugeni na witikire kwamukira ngeithi ciakwa hwaini wa muthi ndina mwihoko ati ni watinda wega Ngai ni akuigite wega na Ngai ni akumenyereire nindoka hwaini wa muthi na itanambiriria ri no nyende witikire ku like go share na go subscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na wona weka uguo ri Ngai ni egukurathima nindirakena muno ni tondu wa uria munyitirire na ngakena ni tondu wa wira mwega muno muraruta thikuria thiini wa YouTube, TikTok na Facebook. Ngai wamwe amurathime muno. I'm so humbled, I don't take it for granted. Ndamenya ni effort nene muno na Ngai wamwe amurathime na mune kiria giothe mundu angirire na ngoro yake. Hwaini wa muthi ni ndoka na ndoka itari mundu mukenu kamwire ndehete show iria ndirenda kurehe muthenya wa muthi ngwamba kurekondi ka video gaka kanini ni tondu hari nondu utangenetie na nie ndi haha nigetha njige maundu mothe open. Undu wa mbere ni atiriri hindi ndathi kuri muthikiriria njira ena rugano rwake arenda guciari thiaga hau nigetha mundu ateithike na ndathi nigetha mundu ateithike ni ndenda kwariria our brothers in Kenya and our sisters in Kenya mena mitugo itari miega we ngokaga gwika interview kana oweko interview ni uri ungi ugwika ni YouTuber ungi uria ugwika interview agwika interview ri ugoka haha ugateithikira ho na muno andu aitu ni marateithio muno ni our sisters and brothers aria makoragwo mabũrũri manaja US, Canada, Australia, Germany, Italy andu acio ni manyitiririe andu a mucii na gikiro kinene muno kana na njira nene muno no ithuĩ twateithio gũkũ Kenya ri we take advantage kana tukona atiri tatu entitled tario muhaka matuteithĩrĩrie. Undu wa mbere ni ndenda kwariria na ni ndenda kuruta warning kuri andu atwikaga interview. Reke ngwire undu umwe we my brother kana we my sister ukurorera video ino ndenda gukwira atiriri andu a murimo ri aya wonaga makioya mbeca cio ni moya murigo waku ni makuwa magatuika andu a guguteithĩrĩria ri wabene ni kwa andu bakumenya atiriri andu amatikomaga toro mathiaga wira na shifti mundu agatinda wira mathaa mathano aoka akahuruka mathaa meri agathi wira kuria kungi to make ends meet. Mundu wakona rugano rwaku agakuiguira tha akona uyu ni my sister my brother we Kenya na ni araria thina kwogo no nyende kumuteithia no we nawe ri ugeciria you are entitled watumiro mbeca ri ciothe ugathi kunywa na tondu mundu wi murimo ndarakuona ri mbeca ciaku ciothe watumiro handu agwika maundu maria agiro ni gwika ri in fact no thigio hure mbica kwa mundu umutumire nigetha umuonie ni wikarite uria arenda we wikare tondu aragucaira wikare muturire mwega mundu are sacrifice maisha ma murimo reke ndimwire matikorwo me mahuthu ni maisha maritu muno mundu are sacrifice agakune no we waneo ri ukamba ukaigiria maheni tondu mundu uyu ndari hakuhi nawe na ndarakuona ugatura umuhenagia ni ndarwarire ndumira mbeca cia thibitari agaciana ni nyingate cukuru agathire atia agati muhingire nyumba surely mundu agakuigwira agwikira maundu maya mothe na tukite ha nigetha tuteithanie niki kingituma utekere mundu toyo advantage. I want to tell you my sisters and brothers, opportunity ukarita riu rimwe na Ngai angigutumira mundu ute opportunity ukomiona ndukamiona ringi ndenda kumworia tigai ku exploit andu aria mari murimo tigai kumahuthira uru andu a mbeca cio monaga na ruo ruingi muno na wona mundu tocio akiwa ciringi ciake gana rimwe agigutumira kana ngiri imwe agigutumira ri ni sacrifice nene muno monaga mbeca ciao na thina munene muno. I want to warn you, you are not entitled. Nduri entitled kutumirwo mbeca ni mundu wa murimo agutumagira ni tondu ni ahutio ni Ngai agutumagira ni tondu ni mundu wa wendi mwega na ni arenda guguteithia kwogo ndenda kumwaria ndimwire atiri tigai ku exploit our brothers and sisters aria mari mabũrũri ma nanja ati agutumira kiria agutumira handu ha wiki uria wagiru ni gwika na mbeca icio ni guciria ukananga ukanina. Reke ndimwire ni ndanateithio ni mundu umite murimo ona ti umwe ndanateithika na kwogo ni ngiaria uhoro wa andu aria mari murimo ri I know what I'm talking about. I am a beneficiary of those people. Ndanakorwo ndi hatikaini na Ngai akahutia mundu kuma US na akadirikana na akandumira uteithio. So I want to tell you ungikorwo ni wa Ngai waku wothe ni mundu ni agutumira bikindu tafadhali try to utilize that. Tiga kuona tawe entitled yet no muhaka agutumire mbeca aca mundu ucio ena family mundu ucio ena mutumia mundu ucio ena ciana ni sacrifice ena bills arariha koguo ni sacrifice arutete nigetha eke ati nigetha aguteithiririe tondu ni arenda wike ati ni arenda uteithike
Riu ri ugakwa interview muthe ugateithika wateithika ri ndukaga kwira andu ni wateithika hindira waria mbeca cia thira cia wathina ri niguo ningi ukaga kwira andu atiriri ndina ukambira ningi guthi gucaria kundu kuria ugwikwa interview. I want to warn you, iyo mitugo tigai na tondu nituramumenya iyo mitugo tigai. Ungikorwo nduri na rugano genuine ungihota kuneana nigetha uteithike ri tiga guka kwaria uhoro wa maheni. Ni ndauga ni ngwaria tondu ni ndiracaira andu a memuri mureke matige kuhinyiririo, ni matige kuhinyirio, tiga gutekera mundu ucio advantage ni tondu ari kundu kuraihu nawe ati ndarakuona. It is too bad. Ni uru muno gutekera andu acio advantage. Mundu agakuhororera mbeca ugaturwo mwitagi agakuhororera mbeca. Iyo mitugo ti mitugo miega. Wona mundu wa guguteithia okorwo ni wira ri rekia kuoni uria ugutega thamaki no ti agutega wira thamaki agakurehera wikarite sarewe utamburukitie maguru ati we wathira ni utindi ukihura mundu wa murimo thimu ni njagire kina gutumire mbeca. Shame on you. Thiĩ ũgathukume onawe ũmenye mbeca nĩ irĩ ruo. Wacemania na mũndũ tũcio agũteithia rĩ, umagara thiĩ wĩige kawĩra onokorwo nĩ kawĩra wa thoko kũiga rĩ, at least ona ũkĩmwĩra atĩrĩ mbeca iria waheire rĩ nĩ ndekire atĩ nĩ ndeigire kawĩra ga thoko na ngĩteithĩka. Tigai kwenda gũtekera andũ aya advantage. They are our brothers and they are our sisters. Tigai kwenda kũmatekera advantage. Mundu ahutio ni Ngai ukorwo ni arenda guguteithia reke aguteithie, no tiga kwenda guteka advantage ya kumuhenia na maheni matarathira ati anga mwana ni arwarire, ati anga ni hingĩirwo nyumba, ati anga tutire turaria. Shame on you. Tiga mitugo iyo. Wona wateithio ni mundu iganira no muhoere Ngai amutheremie na wiganire na kiwa kunengera akuringia ri Ngai ni gutumira mundu ndwa gukuringia nawe umagare ti gwikara hau uturi urehagirwo. Aca onawe umagara okore mutumia umagara ta atumia aria angithie thoko, okore muthuri umagara ta athuri aria angi onawe thi wira wa mijengo nigetha umenye kuria mbeca cikaga ati nigetha umenye kuria mbeca ciumaga tondu mutahirwo ri ndamenyaga cika ati ndamenyaga cigithira tondu we wira waku ni gutura utahirwo gikagiriro utahirwo ugikagiriro. So I want to warn you my brothers and sisters in Kenya, tigai kwenda gutekera andu aria murimo advantage. Ni andu aingi muno mahurire thimu, andu aingi makanyandikira message nginya ngauga uhoro ni ngwaririria. Tigai kwenda gutekera andu aya advantage. Tigai na mwaginya magakinya handu hakwenda guseducia mama tumagire bisa mari njaga. It is so shameful. Tigai kwenda gwika ati why are you seducing someone? Tigai kwenda kugetha kuria mutahandite mundu akuiguira thokoro ni guteithia ri. It is out of goodwill na ni arenda guteithĩrĩria urugame. Kwa wona mundu tocio ri mundu tocio mutie muno, at least mutie uria kwagirire no muhe gitio kiria kiagirire, no ti kwenda kumu exploit tondu na mu exploit no arimenya muthenya umwe. Nindiramenya ni mwakinyirwo ni message no nindiramenya ni mukunjikiria mahiga na ni mukwaria maundu maingi muno, but I don't care. I am here to protect. Ni ndingenda kuigwa ati mundu ni acaithirio, ndingenda kuigwa ati mundu tondu ni akuonire akuiguira hatha nawe ri urenda guteka advantage yake. Ni uguo ndingitikira na ngwiciria hwaini wa muthe ni ndakinyia message iria ngwendaga gukinyia na inyu andu a murimo ni wega guteithiriria mundu. I know there are genuine people there. I know our brothers and sisters in America, in US, in Canada. Ni ni jemanitie na hana ni matukete uteithio munene muno hari ni na andu acio tungihota gwikara na wega ni to twikare nao wega. Ni kuri aria matakiri ega tondu na thiini wa ikonia ri hatikiaga goke waruke gwe kibuthu. Koguo ri wacemania na mundu ugikorwo mundu ucio ni agukwathani arenda guguteithia ri ndenda gukorwo tiga kumutekera advantage. Respect him, muhegete okiria kiagirire, no tiga gutuika mundu wa gutinda ukimunagitha ciothe kiwa kuheri iganira nakio. Na wona weka oguo ri Ngai ni egukurathima. Kwa hiyo omothe gukinyia hau ndukarigane ni gushare, like na subscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Ni ndiroka oro ringi ni ndiracokererie oro ringi ndina topic ingi ndenda twariririe. Ina ndumiriri ngumikinyia hau nigetha riu rekodi iria ingi ndenda kurekodi. Koguo ndukae kwehera ikaroro hau muthikiria wakwa wirorere. Enjoy as I bring the next episode. Ngai akurathime muno na gwike wega na ndamuri munde mucokerie ngatho muno inyu munyitaga itemi miturire itu mukenda kuona sisters and brothers makienda gukura. Ngai wa mwa murathime na hindire mumagara ogu mutukundagia mahi mutikanage mundu wa kumukundia mahi Ngai akamuririkanaga. Ngai amurathime na mwike wega. Once again, subscribe, share and like channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Na wena yeko oguo ri Ngai ni egukurathima. Shalom, shalom, shalom.